Nĩ rita rĩa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio mambura ma utamaduni marakũngũĩrwo thutha wa mona marĩa hau kabere metagwo Moi Day gũkorwo marũgamĩtio nĩ thirikari. Mũthĩ ũyũ ũririkanagia Akenya kĩhumo na mĩkĩre ya maũndũ megemaine na ũndũire wao. Twagĩrĩirwo nĩ gũcoka harĩa Mbaranginyo. Nĩkĩo Bomas thirikari yatengire Bomas kando nĩ ũndũ wa maũndũ ta mau. Gũtirĩ mũhĩrĩga ona ũrĩkũ ũtarĩ kũndũ gũkũ. Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas gũkũ Nairobi nĩkuo mambura maya matabanĩirio kũrĩa mũingĩ ũgwĩkinyĩtie kwa ũingĩ kwĩyonera marĩa megũthiaga na mbere. Ũyũ nĩ mũhiano wa nyũmba ya Mũgĩkũyũ arĩa maikaranagia marĩ hamwe na mũthuri mwene mũciĩ akoragwo na thingira wake. Amwe arĩa twaranĩirie nao matarĩirie nĩ mũthĩ wa bata ũbatiĩ gwĩkĩrĩrwo ta mambura marĩa mangĩ. Ciana iria ciĩ gũkũ Nairobi, ta ndĩ mũikari wa Nairobi, kũu gũtirĩ na utamaduni no mokire gũkũ thĩinĩ nĩguo mathome ũndũ wĩgiĩ utamaduni. Traditional homesteads zote ziko hapa na tumeweza kuona vile zinakaa na vile watu wetu walikuwa wanakaa hapo kitambo. Kwa hivyo ni jambo la kufurahisha, ni jambo la kuheshimika na mimi nashukuru. Ona gũtuĩka mambura maya matirĩ marayũkio na njĩra ĩgwete, Akenya nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari gwĩtĩkĩra matabanagĩrio thĩinĩ wa kaunti nĩguo mũingĩ ũkagĩa na mweke wa kwĩyumĩria kwa ũingĩ. Nĩ ũndũire witũ na nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcoka harĩa Mbaranginyo tumenye ũndũire witũ kũrĩa umĩte. O kaunti kagĩa na ihinda rĩa gũcelebrate ũndũire wao nĩgetha andũ makahota gũcemania me hamwe na magakũngũĩra mũthenya ũyũ. Thigũkũ ĩno ya gĩbũrũri nĩ ĩmwe gatagatĩ-inĩ ka igĩrĩ iria ciacenjirio marĩtwa thutha wa kũhĩtũkio gwa gatiba ya mwaka wa 2010 kwa mũhiano thigũkũ ya Kenyatta Day ĩrĩa yacokire kũheo rĩtwa Mashujaa Day. Kenya nĩ mahinyĩrĩirio gũthoma ndeto ĩgiĩ mĩtugo na ũndũire wao nĩguo o mũndũ ahote kũmenya rũrĩrĩ na kĩhumo gĩake. Ngĩribotera Kameme TV kuma nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas gũkũ Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.